Kumana na mogaruruku ma rĩera gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi ũrĩa ũratwarana na mahinda na nĩguo magakoragwo makĩamũkĩra magetha mega. Hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi marĩa maharĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kamweti Gĩcũgũ, CC wa ũrĩmi John Gachara ũrĩtie arĩmi kwĩhũga ndawa iria iracũngĩrĩria hathara mĩgũnda-inĩ yao. Maũndũ maya mokĩte gũthoma gũkũ, kĩndũ kĩa mbere biũ nĩ kũmenya mbegũ ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhanda, nĩgetha ndũkagũre mbegũ mũico wa ũhoro ndĩgũkũhe magetha marĩa magĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũrera arĩmi magaconsult afisa aitũ a ũrĩmi nĩgetha makahota kũrora mĩmera yao ũrĩa kwagĩrĩire na mahiũ mao ũrĩa kwagĩrĩire. Tarĩu nĩ tũratheca, twĩna process ya njanjo ya ng'ombe nĩgetha gũciteithĩrĩria citige gũkorwo na mũrimũ wa kanua na magũrũ. Gachara orĩtie arĩmi gũtaũkwo nĩ ndawa iria marahũthĩra, kuona atĩ ingĩ nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria mĩrimũ ta ya kansa, kuona atĩ ingĩ nĩ igĩrĩtio mabũrũri marĩa ithondekagĩrwo. Atĩ ndawa cia ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩega, nĩ citũteithagia kũgitĩra mĩmera itũ, no ũndũ ũmwe nĩ tũrenda kũ-emphasize ũhũthĩri mwega wa ndawa cia ũrĩmi, nĩ ũndũ rĩrĩa ciaga kũhũthĩka wega nĩ cicokaga gũtũ affect na cika affect maciaro maitũ. Koguo we have a rallying call to all our farmers, nĩ tũhũthĩre ndawa cia ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na harĩa mũndũ ataramenya twĩna ofisa itũ no morie. Hĩndĩ ya mathomo ma arĩmi nĩ magĩte na ũtaũku wa mbegũ na hamwe na ndawa njega na iria igũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Na nĩ ndathoma mathomo marĩ igũrũ mũno, tondũ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo mũthĩ nĩ tekinoronjĩ ĩrĩ igũrũ mũno. Ndathoma ũhoro wa mboga ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũmurwa, iria ciũkĩte variety na mũmurĩre nĩ ũretiria mĩrimũ. Monania maya mokĩte o rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩgĩtũma maabitha ũrĩmi mĩgũnda-inĩ na nĩguo gũthomithia arĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mbembe rĩa ndakora harĩa kabembe karetwa D777 kaua nĩ ngũinũka nako, tondũ in fact gaciarĩte gũtĩ mbembe ona kwa bahati mbaya taciarĩte mbembe kuma igĩrĩ rĩngĩ ithatũ, na ndona kabembe kau no nginya ngue, tondũ ũyũ nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi kĩega makĩria, especially kĩthĩ-inĩ wa itũra ritũ. Nimefurahi sana na Mungu awabariki sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamweti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.